Mubango wa guthondeka kaburi ga Kinari kaunti-ini ya Nyandarua karia karerikana ni gaitonga urehete ndereti hiu. Mucoro uria uri rurenda-ini rwa kambuni ya Birmingham Wood, imwe ya kambuni iria iratabania mubango ucio, ukiguria mubango mubacirire na ukonania ati wona twarika tuburi tu ni matugukorwo turi twa kirathi kia iguru. Kuria aria mehotete mangithika andu ao na nikio kambuni imwe ya guku bururi-ini iri na kiroto gia guthondeka handu ta hau. Kambuni iyo ithurite mugunda wa makiria ma eka 60 itura-ini ria Magumu kaunti-ini ya Nyandarua. Kigina gia ciringi milioni 800 gikirikana nikio gikahuthirwo gukinyaniria mubango ucio. Ona kuri uguo riboti cia gwakwo gwa kaburi kau itinamukirwo na moko meri ni aikari a Nyandarua. Matiganiria maundu mothe mahinga barabara gicigo-ini gia Soko Mjinga kwa makiria ma mathaa 3 makionania kwaga kuiganira kwao na mubango wothe wa gwaka kaburi kau. Magiriirwo gututhondekera college kana thibitari kana kambuni kundu tukwandikwo wira karatuika ni ga guthika itonga tithwe andu aria maikaraga guku. Aikari a gicagi kiria kiri mugunda-ini ucio makiuga matiwe kuria makarikiriria kuona nyumba cio iri na maruri ma kumomorwo. Ithuĩ ni twarega tondu tutunyetwo micii na tugatunywo thoko riu tuguthie ku. Ni mendia thukuru ni mendia gicagi kiu ithuĩ tuguthi kuhura parking iku kioro tuhuthagira kimwe family ta ithatu tugacagi no karia baba ahetwo ithuĩ tugacoka tumirire ku. Ndeto cia kwirikana ati muingi ni wanyitire itemi kuhitukio kwa waki ucio makiuga no muhuhu tu. No mana kihoto ni ati gutire mundu werirwo ithuĩ twita thirikari ya Nyandarua tutiui turonaga magatheti-ini twambe tugairwo mugunda ucio tuturite twetereire tucokaniriirio handu hamwe guo ta thuraku twetereire mugunda ucio. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua yugite ndihariirie kwamukira mubango ucio wa gwaka kaburi. Thirikari ya Nyandarua tutiui turonaga magatheti-ini Turenda kwira andu acio matigathi na mbere na mubango ucio na thirikari ndikumusupport na mubango-ini ucio. Hamwe na kaburi ningi ni gubangitwo gwoko kinyuiro kia maguta mukawa o hamwe na kanitha. Gatagati wa indo itiganite iria aikari a kaunti ya Nyandarua mangienda gwakirwo mugunda-ini uyu maugite kaburi ti imwe yacio na mekuhuthira hinya uria wothe mangihota niguo kurigiriria mubango uyu guthie na mbere. Ngiribotera Inooro TV nditura-ini ria Magumu kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Gathoni wa Jihia.